tũgĩthiĩ mathiko rĩu ma mũiru wakwa wa brother yake. Rĩrĩa ndathire tondũ niĩ nĩ niĩ ndoĩkaine Mũrang'a, ndakorire mami ũcio augĩte niĩ nĩ niĩ nguĩte. Haya. Na tondũ andũ a Mũrang'a nĩ manjũĩ, rĩrĩa ndakinyire arĩa manjũĩ nĩ gũkirĩria mokĩrĩirie itĩ. Makĩũria na githĩ arioka. Magĩthiĩ makĩũrania na githĩ tũtiĩrĩtwo nĩ nyina wa Mwangi ũkuĩte. Baba wao nĩ hĩndĩ ĩno twathiĩ mathiko nĩ etia namba ciao. Amũhũrĩire akĩmwĩra Mwangi, eheria mbica ciaku rũrenda-inĩ tondũ kũu nĩkuo kũninĩrwo. Ũndũ ũcio ndũikarire. Mwana wakwa nĩ kũgũrũka agũrũkire. Haya. Kwanza ũtukũ ũcio oka twarũire mbara, akĩgũtha ũyũ ũngĩ mũkũrũ, akĩmũgũtha ritho, ona mũthĩ nĩ egũcokaga thibitarĩ. Nĩ mararũa rĩu. Nĩ anake aya akwa erĩ. Mbara ĩrĩa ĩ gwakwa nĩ ya agũrũki aya erĩ. No njugire nĩ agũrũki aya erĩ. Ũyũ ndarenda kuona ũyũ, ũyũ ndarenda kuona ũyũ. Niĩ ndĩma karugire gatingĩũka. Igũrũ rĩa ruo rũrĩkũ? Rũrũ. Mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ciao ci gũkũ, akorwo aumanĩte na cukuru, ethaga gwa gũthiĩ gũikara. Tony arona brothers nĩ kũharaca. Not okay. Yeah. Na rũcinĩ rwega, mĩaraho mĩega, hwaĩ-inĩ mwega, harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Tabarĩra nĩ ũmĩrĩria show njĩtagwo Sadi Muigai. Ona mũthĩ nĩ ndoka, nĩ tugire tũcenjie matũra, ngwĩciria nĩ tũgĩthiaga haha na harĩa. Yani andũ arĩa matagũhota gũtũkinyĩra gũkũ studio citũ nĩ tũrĩhotaga kũmakinyĩra harĩa mũndũ arĩ. Koguo twĩ gũkũ na ndĩna mũgeni na ndĩrenda ndĩmũ introduce nĩgetha eke rũgano rũrĩa okire naruo. Na first thing first, subscribe, hit a notification bell, twandĩkĩre comment. Ndũngĩaka ũndũ gũthoma na rũgano rũrũ. Kindly, most welcome. Mũgeni witũ, ũhoro waku? Mwega biũ. Rĩu ndĩrakĩenda ũgeithie andũ aitũ a ũmĩrĩria show, wĩtambũrũkie nĩ kuga marĩtwa maku mothe, no twĩre ũciarĩirwo kũ? Yes. Ha marĩtwa njĩtagwo Mary Wanjikũ, njiarĩirwo itũra rĩa Kĩnangobu, ndĩ mwana wa mbere harĩ ciana citũ. Thutha wakwa nĩ ciana ithatũ iria i thutha wakwa. Njiarĩtwo wega, ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ciana citũ. Wow, wathomeire kũ? Gũthomera ndathomeire itũra rĩa Mawingu, cukuru ĩtagwo Jomo Primary. Mawingu ĩkũ? Mawingu wakinya Ndinda, umĩte gũkũ Naivasha, ũkuoya gakari kangĩ gegũkũiga nginya Mawingu. Gakũiga Mawingu, okaĩria kau ga taũni. That means yake Kĩnangobu Mawingu? Wow. All right. Yeah. Rĩu rĩ gĩthomo gĩaku gĩathire atĩa, kana hihi kamũrerere gaku rĩ kana kanini harĩ ũrĩa twarerirwo? Nĩ kamũrere karĩ karitũ, tondũ mamu agĩa mwana wa gatatũ rĩ, nĩ matiganire na baba. Na matigana na baba rĩ, nĩ twacokire tũgĩcokio gwa cũcũ itũ ũrĩa ũciarĩte mamu. Warĩ ũtũũro mũritũ, warĩ ũtũũro wa ruo, gĩtũmi mwana ũyũ mũnini ndaumaga kĩande. Nĩ ndatũraga ndĩmũkuaga tondũ gatigwo ge kana kanini. Tondũ mamu nĩ kũũra orire na akĩũra na ndacoke na mũciĩ. Orate ciana? Atiga ciana, atũtiga gwa cũcũ. Harĩa ndĩrauga ũtũũro wakwa warĩ mũritũ na warĩ ũtũũro wa ruo rĩ, ndarĩ okanaga niĩ ndarĩ kairĩtu ndĩika. Ciana cia cũcũ nĩ anake atheri, na ũririkane marĩ nĩ a mama thaa ici ndingĩhota kũmeta ũguo, no marĩ ciana nini mũkĩraranĩrio nao. Na thutha wakwa ici nĩ brother ciakwa, ũguo no nĩ ndarĩ mwana wa kairĩtu. Rĩarĩ ihinda rĩa ruo tondũ maũndũ marĩa ndageragĩra harĩ anake aya cũcũ rĩ, nĩ maũndũ ma kũngereria, maũndũ ma kũhati ngoro yakwa. Ona ũmũthĩ itarĩ ndahota kũmarekera. Ndiguaga ruo rũu taingĩhota kũrũrekia, nĩ marĩa mangereirie. Maũndũ mau marĩ marĩkũ ndũgĩtũhutĩrie? Andũ nĩ mageragĩra na makagererio nĩ bamĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ũrareranĩrio na ihĩ ithano rĩ, na nowe kairĩtu rĩ, na kwĩna mwana ng'ong'o rĩ, mwana wa mamu wanyu rĩ, he irumi iria ndahĩtũkagĩra, he maũndũ marĩa ndahĩtũkagĩrio. Harĩ ruo na nĩ brother cia mamu wanyu. Rĩu ndiramuoya rĩu brother cia mamu, ndiramuoya ta ihĩ ciĩ barabara-inĩ. Kana nĩ andũ marareranĩrio hamwe to mũrĩ anini inyuothe? Nĩ ndagereire ruo rwarĩ rũritũ, cukuru nginya gũthoma natharĩ niĩ ndiatwarirwo, no Ngai nĩ mwega. Harĩ brother ĩmwe ya mamu yarĩ njega mũno, ona mamu ona ũrĩte ũguo, ũcio nĩwe ndoyaga tarĩ we mami witũ, ha wendo ũrĩa aheaga. Nĩ abundithagia kwandĩka, no aririkana twandĩkaga thĩ. Ũguo nĩ anyonetie kwandĩka. Ona ndaga gũthiĩ natharĩ, he tũmaũndũ ndathire, hĩndĩ ciana cioyagwo wanu, rĩrĩa nderirwo nyandĩke kĩrĩa nderirwo nyandĩke nĩ ndamenyire. No ona kana macio mothe nĩ ndĩreka rĩ,
mwana uyu witu ri ari tari wakwa thie kuria ndirathie eng'ong'o Cucu wanyu ndekurora mwana o ndari na wendo nake okay ndari hatiri handu cucu itu nginya gukua gwa cucu itu tondu ni arakuire hatiri handu anyonirie wendo uria wiragwo ati ici ni ciana cia mwari grudge ya mamu kuma kuria kwa baba ithui ni ithui atutikithirie ithui ni ithui oithirie ruo ruu na agitura ena ruo ruu tondu mamu ora arokire o gukua araninirie ro mieri 3 arakua uguo hatiri handu mami na cucu na ithui hakorirwo hena wendo athire agithie biũ njuge guthoma gwakwa ndathomire nginya class 5 tondu ndaremirwo ni gukorwo ndinukiririria wa muciĩ ucio 4 no amenya andu mambagia gucoka thukuru kuma me class 4 ni ndiari na ihinda ria gucoka thukuru ndandikagirwo ni arata akwa maundu maria meguthomwo ithari ria hwaini uguo ni mawira maria mothe makoragwo mathomwo kuma thaa 8 ndandikagirwo ni ciana iria ingi arata akwa riari ihinda irito ndiahotire guthoma no ndungi ndokaga na mbemwe kuma 1 nginya 4 ndari mwana mugi grudge iria ngoragwo nayo ni heo iria ndaheagwo cukuru ndakinya muciĩ ndathiaga ngatunywo your uncles arimu ni monaga muturire wakwa uria hiana nginya uniform ni arimu manguragira no uniform iria yatigaraga yari ya kadress no furana ndatunya gwikanegero tu brother tutu twa mamu tondu nona mari rika-ini riri yanyu de class 5 hau niho ndaiguire ni ndatorerio ni ruo na ngigua fifi ndingikiririria utuko ni ndathingurire ruthingo ngitiriria mai na ngithingura na ngithima na ngiona hau ni nguiganira na ngiroka kura ndora mwana wa class 5 ena ki 9 years na gitumi kia njure ndirauma cukuru ni ndihurira ciana citu nguo ni ndihurira nginya gaka gatigirwo hatiri handu cucu angiuga ahutirie mai ma ciana icio citu yani we ni weriri nyina wa twana twa mamu wanyu nginya umuthi uyu ni ngoragwo ndimarigiriria ni tari ni ndarutirie twana turia twa mami haria kuma ndi mwana nginya umuthi uyu na Ngai ni mwega no ahotithitie o hau ahotithirie itari na githomo no Ngai ni ahete ugi wa meciria riria ndorire kuri utuku ndorire ithaa ria thaa 9 ndikarite ndiathi tondu ngari cia gwitu ciumaga Airbus etagwa Airbus aumaga thaa 9 ndaumire ithaa riu gwitu ndora ndinora ndagera ya barabara ndorire ngigerera ya githaka-ini hindi no mami witu cucu arumanaga ri augaga mami witu akoragwo na Naivasha na arutaga wira mukawa witagwo Wakaka undu ucio ni ndawikirire meciria-ini ati riria ngathie Naivasha ngathi gwetha mami witu mukawa-ini Wakaka uguo riria ndaumire gwitu na ndoka ithaa riri ria thaa 9 na ni ndaiguaga thaa 3 niguo ngari cia Naivasha ikinyaga ni kuguthurana na ngari no ndingimihaimba tondu ndire fia ni gwathirio guo ngari ikindiga na ngiingira githaka-ini nigetha ndikae gucemania na ruaya mararehe iria ndora ndekorire ndaumirira na guku girigiri ndaninire thiku igiri ngigakinya Naivasha ndarara ni nyamu githaka Ngai ni mwega ni angitirire ni nyendete Ngai kuma nini-ini wakwa ni aturite arithanĩtie nani nginya haha nginyite no njugire ni Ngai ukoragwo ari mwena wakwa ndaikarire thiku igiri ndakomaga mugunda kwene ndariaga nathi ndaria manyetera no manyetera kuigua mona mutito-ini macio nimo mari irio ciakwa ni ndanogeire thabari-ini haria ndekorire ruini rwa gwitagwo rwa Marewa ndendaga kwiikia ku githaka-ini ni urona andu kwina andu ndiracemania nao ku migunda-ini makanjita ngona ni wona ndahitia ndimeri uhoro wa ma mekunjokia mucii uguo ngauga ni gutumwo ndumitwo ndagweta ritwa riria ndagweta ria thiari karingana ngero ni mucii muna thia ni wahituka mucii muna ri uguo wahituka micii igana na ri ku uguo ndathire njukite Ngai ni mwega haria ndendaga kwiikia rui rwa Marewa ri hari na mundurume wokite na muithikiri akingua akinjuria thiite ku ngimwira thiite Naivasha akinjira na guku thiite akirigirigiri no ungiumira barabara ri wahaica ngari ri igugucokia na Naivasha ni tondu arigo wi mutituri ni kumenya direction ndiui kwa Ngai mwega Ngai no atumire nyumire na ngiumira muthuri uria ni anyumiririe na akithia akinjiga barabara-ini na akindugamiria mbathi ni ndahaimba mbathi ndioi Naivasha gitumi njui Naivasha ndakinya Naivasha ndoria mukawa wa Kakari niguo ni ndona mami witu ngari iria ndahaimbirio
umanite na Girigiri uroka Naivasha ndaingirire Naivasha tauni yokire kinjiga Jackson ya Naivasha gitumi kia gutuma menye ndakinya Naivasha ni aria macukaga ngari makiuga mekumagira Naivasha ni gucukania nao ngionao ni makioya ngari ni ndikuoya ngari lakini ngurora ngari iyo na kuria rarora ndimiume thutha uguo niguo ndekire ndaumirire handu hetagwo Blue Bar hari na kamu thaici hetagwo Blue Bar bati hari tumicii twa ndoro twa mabati muci uria ndaringaringire kwari kindu thinacaraini muci uria ndaringaringire wari wa cucu ndamuhoya mai ngimuhoya mai cucu erire kairitu kau ungikaigua mundu agikuhoya mai ni munyotu ndaheagwo na kanyamu kau amuhe muhe mai maingi na tondu ndari muhutu mai makindema ngiambia gutahika tondu rite thiku cigana thiku 2 ndirite no ririkane utuko uria ndaumire mucii ri ni kuri bara ndahurirwo tondu cucu ni etitwo thukuru nguo iria ndiragurirwo ni arimu ri na ndirathie nacio thukuru ri kai kurathie atia cucu ni ahurire bara utuko ucio ndorire ni bara ire ndahurirwo ni cucu ndiarite uguo no njuge ndari na ng'aragu ya thiku cigana nda yakwa yari na matunda manathi na nyetera Ngai ni mwega cucu ririo ni uria ndiratahika akihe irio ndaikara thi ndani yaigua ni yacenjia na ni ndagarurira ndambiriirie gucunga cucu ria kinjuria nguthiaga ku ngimwira ndoka gwetha mami witu ngwiciria gitirifu kiu kiari gia ciari gute ciana cucu ria kinjira ona gaka ni ka muiritu wakwa ikara haha ni ukaroka gwetha mamu wanyu rucio rucini ngikena riu tondu muthi ndikurara nja na thiku iria 2 ndarite nja cucu akihiuhiria mai akira kairitu karia kahiuhirie mai ngithamba ndiari na iratu ndarikite maguru uroka utari iratu ndiari iratu kiratu ndamenya kwikirira na ni gwithukumira kwa Ngai mwega cucu ndandekereirie ngitura gwa cucu kahinda ta ka mieri 5 cucu uyu riu cucu ni arwarire agiuka akigirwo ni andu ake na ngatugo githi na andu ao aca ngiuma nderirwo hakiri miari iria cucu aririe nigetha matikamenye ati ni ndokite gwetha mami na aya yani akuire agutua mwana wake na ni anyitire wega na cucu athie ndacokire ndimenyaga kana ni gukua kuire kana ni atia gwathire tondu ndiagicokire mucii uyu ringi ni ndacoka ningi weru-ini hindi no ndi gwa cucu no ndamenyanite na tuiritu ni ndathakaga na tuiritu tuguthaka na tuiritu no ndiri gwa gukoma mabanyu guku Naivasha mari maingi nikuo ndakomaga Ngai ni mwega hena kairitu twari ndugu na karutaga mukawa kari kanene kungira kairitu gaka riu kanjoyaga tugaikuruka nako ngathi gugateithia wira-ini nie gekunjiga riko wira wakwa ni gutinda ngigathambiria indo nigetha hwaini kahe gwa gukoma na ndietonyania nao ni nginya riria mamu wao arikoma either arikoma thaa 5 niguo muiritu aringira utoro wakwa ni wakorirwo wi utoro wa ruo hatiri handu ndakenereire uria kairitu gakenagirira gitumi haria ndi munini ndiri handu ndakorirwo ndina ihinda ria gukorwo ni ndina kairitu na turathaka twana turathaka ndirite na mwana ng'ong'o ni ndwikire mundu mugima ati ni ndirahurira ciana citu nguo ti thukuru ndurauma thukuru thi ukene na ciana iria ingi we wikira thi tuwe mugima no nduri mugima thukuru na meciria maria me mucii haha ni hangi ni woka tauni wokire gwetha mamu wanyu nduri wamenya ugathi kumwetha ku tondu woka ningi watonya uhuthirwo urahuthirwo wone gwa gukoma urahuthirwo wone gia kuria haria mukawa-ini ndathire ri mutumia uria ni anyendire oka riko agakora ndiratheria muno ngihakanirira nigetha muiritu uyu nigetha akaheaga gwa gukoma kwa Ngai mwega ni acenjanirie maundu mutumia uria akinjoya akimuria kairitu gaka ni gako kimira kairitu gaka ni gukoya ndakoire kararaga nja ngikoya ngikaiga gwitu nikio njukaga nako haha nigetha irio ciakwa tukaria nako mutumia uria akimwira ruo na gatigocoka kuria ciaku aririaga na kumania na hau athioke na nguo turikaraga nake Ngai ni acenjia muturire wakwa mutumia mwene mukawa akinjoya agituika wa guikara gwake na ngiambia kutuika riu ni ta ndagimara ndina kauthaka kangi keyongerera ona aria maroka kuria mukawa-ini ni maronda ni mundu mugima
ndiye nĩ mũtino kana nĩ mũnyaka, hau niho ndarutĩire mũthuri. Ndahikire ndĩna mĩaka 13. A child. Na ndinahika nĩ tondũ wa gũkorwo ndahika atĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ngimarĩte, nĩ ithiĩ rĩa mbere na kũgĩa nda. Ona we ũrona wĩ mũgima. No ndĩrona ndĩ mũgima. Nĩ marĩ ũragerera. Yes. Mũtumia ũyũ mwene mũkawa nĩ onire nĩ ndambia gũcenjia. Akĩnjĩra no nginya ndĩmwĩre nĩ atĩa gũthiĩte. Kada yarĩ customer. Yarĩ customer. Ũkĩona kairĩtu karahang'o ũguo. Akĩnjĩra no nginya ndĩmwĩre nũ wĩkĩte ũguo. Ndiamũhithire ndamwĩrire, ngĩmwĩra wonoka ndakuoroterwo menye nĩwe. Akĩmwĩra rĩrĩa mwanake okire kũrĩa, akĩmwĩra Steven, etagwo Steven, Steven, hena gĩko wĩkĩte na ndingĩkũrekereria oro ũguo. Kairĩtu gaka ndakoire ke mathĩna-inĩ, ũguo no nginya ũkoe. Njĩra ĩyo ũrahũthĩrire na ũratuĩka wa gũgathũkĩria maica, no nginya ũkoe eta mũtumia. Na waga ũguo, ngũrũgama ithenya rĩa mũciari, ngũthitange tondũ ndũngĩthũkia mwana wa mũndũ. Na rĩu ndũrathũkia mwana wa mũndũ, ũrathũkia mwana wakwa. Mũndũrũme nĩ anjoya hatarĩ wendo, anjoya kũbucwo. Nĩtuayanire, akĩndwara gwake nyũmba, agĩtuĩka wa gũikara kuo. Na gũgĩthiĩ ũguo, na ngĩgĩa mwana wakwa wa mbere. Kana gakwa ka mbere ndakagĩire 1999. Agĩkarera oro wega. Gakiuga gakinye mwaka na nuthu rĩ, ndarĩ na ndengĩ. Ndaciaranĩrĩra ciana, nĩndahingia ciana 2. Ko Ngai mwega, kana ũrĩa gwagĩthire, ndoirwo ngĩtwarwo kwao Mũrang'a. Ndathiĩ Mũrang'a, mamu wao kiugo kĩrĩa ahũthĩrire oririe Steven, ndakũrutithia kothi ĩgũteithagie kana ĩndeithagie. Wathiĩ kũhikania wĩna mĩaka ĩno, ĩyo ndũkarĩra tondũ ndĩrakũrutithagia ũndeithĩrĩrie nĩgetha hote gũthomithia ciana ici. Mwanake arĩ wa mĩaka igana? Arĩ mũkũrũ kũngira tondũ andigĩte na mĩaka 10. No nĩ agĩkinyĩtie 18 and above. Ũguo we arĩ mũkũrũ kũngira. Ndatigwo kũrĩa gĩcagi. Kũu nĩkuo ngũgĩra mwana ũyũ wakwa wa kerĩ. Ngiuga ngie mwana ũyũ wa kerĩ rĩ, kwarĩ 201. Ndagĩire mwana ũyũ wakwa 201 mweri wa 6. Hau niho mamu witũ onekeire. Mamu onekire mweri ũcio wa 6, rĩu koguo ndarĩ mũciari wa mĩeri 3. Mamu oka aninirio mĩeri 3 agĩkua. Rĩu harĩa ndoneire kweri ti kũndũ ndathire, nĩ haha mokĩra mathiko. Mami witũ okire mũrwaru, nokire mũrwaru mũrimũ mũnene. Nĩ rĩrĩa waiguaga andũ mathikagwo na mĩnyore. Mamu ũrĩa wa Mũrang'a oka mathiko, ethambagĩra kacuku, tondũ iraĩ citũ ciĩna mũkingo, irio citũ kana ikombe citũ ina mũkingo. Ndona. Anyue na ikombe gĩake, thani yake, gĩciko gĩake. So sorry. Rĩrĩa ndacokire Mũrang'a, after twathika mami witũ, nĩ ndagĩire na kwambia gwĩkĩrĩrwo mĩhaka. Tondũ nĩ ũhũthũ mami witũ nĩ arangwatirie mũkingo. Wacoka rĩu kwa mũthuri? Na After nĩ makĩigua mamu wanyu ararĩ mũrwaru? Alright. Nginya arata makĩambia kũnyamũka nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa ũrarĩ na mami witũ. Na ndeto igĩkĩihũra gĩcagi kĩu kĩa Mũrang'a atĩ nĩ mathiko marĩa tũrathiĩte nĩ ũndũ wa mami, mami nĩ athire akĩrogota mũkingo, ndeto nyingĩ. Nginya handũ hakinyire ngĩtwarwo thibitarĩ, thiĩ ngathimwo, mũthuri ndakanguhĩrĩrie, nginya thimwo menyeke kana ndĩ sawa. Kwa Ngai mwega, nĩ ndagĩthimirwo na ngĩoneka ndirĩ. Baba wa mũthuri arĩ mwega mũno, nĩ anyitire wega. Akĩnjĩra rĩu haha nĩ kwĩyũmĩrĩria, tondũ nĩ wakinyia ciana 2. Na mũciari ũrĩa ũratũrĩte wetereire nĩ athiĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũratũraga mbara ĩrĩa ũrahũragwo gũkũ ũraugaga mamu wanyu angĩgoka nĩ ũgacoka kwa mamu wanyu. Na nĩwe ũcio nĩ athiĩ. Rĩu haha nĩ yũmĩrĩrie ta mũtumia. Akĩnyonia ha gwaka. Na niĩ nĩ ndaingĩrĩte makurubu, nĩ ndahotire gwaka na ndia kanyũmba ka rumu 3. Twaikara na mũtũrĩre wathio na mbere, no mũthuri akoragwo gũkũ tondũ gũkũ Naivasha nĩkuo tuonanĩire. Kwao nĩ Mũrang'a. Ndatũra Mũrang'a, ndatũra wega o mĩaka 9 mĩega. Ndagĩa nda ya kairĩtu.
na tondu we ndainukaga uria athuri makiinukaga uria muthuri agirwo ni kuinuka muciiri gwatukire ndati yake na mamu wao niwe wahuthira ndati ya muruwe ndatigirwo ndai ya mieri 5 na muthuri ndakainuka ni ngumiriria nginya ngagia mwana ngiumiriria mwana uyu wakwa na ngigia mwana gikinya mieri 6 ngiona uturo ni warituha ngiuma Murang'a ngicoka Naivasha ndoka njira-ini ya kumwetha muthuri ndanjokereire nake ni kuoyoire mirigo nake agicoka kwao Murang'a ni twatigana twatigana 29 na twatigana uririkane haria andigire ni undu wa ndari ya tondu ti yake na mitiga ya mieri 5 no ndomiriria na ndaciara mwana wakwa ndoka Naivasha kwa Ngai mwega tondu guku nikuo ndakiwikaine ri na nikuo ndathiangaga cibarua ri na ni ndoikaine guku ni tari kuo gwitu tondu uririkane haria uturo wakwa wothe wa kuma ndikairitu woka worira guku ri ndokire na ngihota gwikomborera nyumba ndakomborire kanyumba ka 700 twagwithagia nguo tukehumbira na macuma ciana makana gaka gakwa uturo ni wathirio guo warahukite na ngiona mundu kunyingiriria twana tutu twakwa tuhi cukuru kamwe kari ngiuma kuria kari kamwe gari class 3 gaka kari class 2 ndathomithia na ciana ciakinya form 4 na ciarikia haha haguka kurikiria ri 2018 he muiru uria wari thutha wakwa agikua no tuguthie mathiko gicagi twathie Murang'a ndathie yani muthuri orire na akiura fiu ni kuhikania ni uraigwa horo ona ndathie na ngikorania hikanitie ngithie mathiko riu ma muiru wakwa wa brother yake riria ndathire tondu nie ni ndoikaine Murang'a ndakorire mami ucio augite nie ni nguite aya na tondu andu a Murang'a ni manjui riria ndakinyire aria manjui ni gukiriria mokiririe ite makiuria na gire kariuka magithie makiurania na gire tutieritwo ni nyina Mwangi ukuite arageria kumahoreria kimeraga ni nyina Mwangi ucio ngi ndeciragia ni guthie mathiko tondu gitare kuma haria 29 na 2018 ri ithi ndiakiumire mucii ngithie mucii ucio ri na ni oi ndugacoka koguo na ngiuga ni ukuite ri ndari na thina bata wake ndiganire tondu ni akireheirwo mutumia ungi hindi yo ndathiaga mathiko kamwana gakwa nigekite form 4 na gakoyo cukuru Milimani nikuo gathomithagia gaka ka mbere na karauma cukuru muthenya wa Saturday nikeriheire kothi ya catering nigathiaga hospitality karauma thukuru gakerihira na ici gathomaga nacio na nigathiaga gwika atia nigathiaga kothi hindi no karathi mikawa-ini ri nigekirite mbica ciako cia kuonania ati wira uria kararutira tauma kuria Murang'a gokire gakifuto wira ekira mbica ku WhatsApp kana ku status wherever kana Facebook baba oni hindi no twathie mathiko ni etia namba ciao amuhuriria akimwira Mwangi eria mbica ciaku rurenda-ini tondu kuu nikuo kuninirwo undu ucio nduikarire mwana wakwa ni kuguruka agurukire aya kufuya fiu kia fiu ndamugirire Naikuru atekwimenya tondu mathire ku graduate Naikuru aria angi macoka manjirirwo maratigire Mwangi Naikuru na maramutigire handu hetagwo Aberdare Hill nginyita njira guthi gwetha mwana wakwa kwa munyaka wa Ngai ndamuoneire handu hetagwo Freria kuniko ndarutire mwana wakwa ngioka nake ngimutwara thibitari na githi na githondekwo kwa Ngai mwega 2019 riu ni 2019 akirwara mwaka ucio wothe akahona akarwara ararwarire kahinda ka miaka 3 athi thibitari rero niki ndarakionwo ni kuguruka no haria hindi ria haria ndari gicagi-ini nderitwo ndikanaumagarie ciana ciao Mwangi aguruka 2024 ni athire nginya kwao Murang'a athie ndakioneka ni muguruki makimuingata na makimutema mutwe ena banga 3 na banga imwe ni atemetwo kuguru na baramutema atemwo kuria uria gwa baba wao akiingatithio na kirwo kuti kwao Ngai ni mwega hau niho gikeno giakwa ngenagira kugerera njira iria mamuingateire ri mwana wakwa njokerera ni kuhona arahonire oguo haha mamuingatira na kiugo kiria mamuohete na kete ndikana maumagarie haha mamuingatira mwana wakwa ni kuhona arahonire
Uguo no njuge ni nyonete Ngai iguru ria mwana ucio. Uyu ungi wa keri hindi ino twathiite oro mathiko maya ri mwana uyu wakwa ari form 4 na akioka okire akiingatwo cukuru athire oro gwika kigerio 2020 agithie Embu agito college Embu no eka wega na akorwo athire oro gwika kigerio 2020 niho athire gwika kigerio athire college athiaga college corona ikiumira ikimuhingiriria kari koge gagietha wira ku gakinjokerera kanjokereire kari kamuguruki ka biu ni gwitirwo ndetirwo mwana wa keri mwana wa keri nake ndamugire muguruki oka ni ndathecerwo cindano ici mathecagwo cia gukoma uyu ni muhonu ona kiario mathina-ini maya arahonire 2024 mweri-ini wa kenda mweri-ini wa kenda niho arahoneire uyu nake 2020 ndamugira murwaru muguruki twoka guku okire akiguthwo ni ngari wero uyu ni aguruka weciria atia tondu ti muhonu haria ni ndanyitite miario iria yakwirwo ndikana maumagarie na hindi ino uyu warwara uyu wa mbere ri ciugo ni ndambia ku ni ura connect heria mbica ciaku haha atianga ki ukorogero guku okay uyu ni ndamugira oka guthwo ni ngari ndona njira ya kumutwara girigiri athie girigiri kuri andu a Ngai mahoyaga na magakionio uria makionagio ndiui ni ndetirwo ni ndagitari ngiro mwana waku ti kuguruka mwana hihi ni maundu ma mucii maramuria ngioya maguru nginya ngithie oro Murang'a waithe riu ngithi ngimera mami maundu maria ndiragerera njohorera ciana tondu mwanake wanyu ni ahikanirie na ni ndikiri mwana ungi ndongerera tigai kuherithia njohorera ciana anjirire ni nguona ndionete ngimwira nani ni kuri Ngai we ni mugambo waku no ni kuri na mugambo wa Ngai mwana ucio wakwa nginya ndagika-ini ino turaria nawe second born ti mwega ni arathiete kuo athiete mweri wa iri arathiete kuo January aingatirwo date 27 niyo mamuigata aingatwo bado nake oto ucio ungi gwathiria kingatwo mweri 2020 aingatirwo tariki 27 andu aria maigire ndukanumagarie ciana aria maugire ndikanumagarie ciana uguo ni njetereire Ngai ati onake ni egwika atia ni ekuohoka ruo ruria ndinaruo ni ruru rwa ciana ici ciakwa ni ndirereire ni ndithomitheirie na nicio ici ni tondu yake na wira wa muritu ni werutite ni kuguruka ni waya ni maguruka ati riumiriro maciaro maria ndehagirwo ni muguruki ndina kana ge cukuru kana gaka gatingiuka tondu wa muturire na tuikaraga na nakia yakwa nyumba ni cingu kuno agire kangi kamwe gaka ndateirwo nako gakare ka mieri 5 ge form 3 na Ngai ni mwega gathomagira boarding gathomagira wa Njohi kairitu gaka ndarithie ngakone uyu ndaingatwo mweri 27 noka mweri 30 ndarithie ngakone ndiathire gukona tondu ndingiamutigire kwanza utuku ucio oka twaruire mbara akigutha uyu ungi mukuru akimugutha ritho ona muthi ni gucokaga thibitari ni mararua riu ni anakia yakwa eri mbara iria igwakwa ni yagurukia aya eri no njugire ni agurukia aya uyu ndarenda kuona uyu uyu ndarenda kuona uyu ni ndi mamu maikeirio guthurana na ni uhoro wa mama thura-ini ruthuro irio ndugaga no ngayanirie matingirianira uria ngima ungimiruta thani-ini marianire ni ugaire o mundu na nyumba ni single marakoma hau ureira ndiha Kai ureira ndiha kairitu gaka gakwa karanjirire nginya midi gatingiuka kairitu riu ke how old is it kena miaka 15 karugire gatingiuka iguru ria ruo ruriku mwana uyu hindi ria ciana ici ciao ciguku akoro aumanite na cukuru ethaga gwa guthi guikara Tony arona brothers ni kuharasa not okay na coka thukuru mathomo make makoragwo mari thi uguo na kabe cukuru era affect ni scandals cia muci ndathire cukuru ngiaria ngiuga mwana uyu hindi ya midi ni areka guikare cukuru
kwa hinga akoragwo ethete turata turia mekuinuka natuo ni wakwa no ti wakwa no ndo wa mathina ma brother cia na ni mwana wa muiritu nduramenya hinga cukuru kuria thie ni hinda iritu onake ari ogwatini na tukwamba tunyitirire hanini tu turacokereria thank you nyitiriro hau mwiroreri wa umiriria cio ni turacokereria ke twambe tukinywe na ari tumai karo hau mitambo-ini umiriria ni ukorekia rugendo umiriria ni ukuhotana utigairie ohanini gokie wionere maundu mega umiriria ni ukorekia rugendo umiriria ni ukuhotana utigairie ohanini gokie wionere maundu wa umiriria cio ni twacokereria tabarira ni umiriria cio ucio ni gwa karugano gako ria garathie gathiete uria turathie na mbere noguo kararito hata imagine we na imwana igiri wathomithia ciana ici cia kinya aria cia kinya handu ciana riu cinyitanire ciguteithie ri na wi single mother ri oguo niguo kuhana ikaro hau tukigwa atiriri uikarate na usubscribe itikira tu subscribe na percentage ira nene muno aria merorera show citu ni tu theketie kunotia ndi matikoretwo ma subscribe ite kindly do that yes na ugitwandikira comment atiriri rugano ruru rugukubundithia atia karo hau Meri ni ndrona ate hena kairitu gaka na mwana wa kairitu ni afatie muno gukuhiriria mamu wao I think kaiji karia yu andu tariri mwana ucio ndafatie gukorwo ati niwe uraga thiini wa muci no riu ri arakinya andu akehitha ni undu wa maundu maria me muci wacoka gwathikara atia mbere ni giconoko riria oka arata ni maramwira brother ciaku cihana brother ciaku ndari nona nginya ona ndangikorwo free na ciana iria ingi ni tondu ciana ciao ni aguruki to uguo nginya muikarira wa broti ni ndio ni broti iri itaikarite na Naivasha itura ria Kabati tondu riria marwara ukaigatwo broti ino ukauma ino ugathie ino itura kwanza mwana uyu wakwa wa keri uguruki wake ukoragwo uga guthie akiriaga mikawa-ini ate nyendagia indo ciakwa hathara nigetha ngarihe mikawa yene nyendagia indo ciakwa hathara nigetha ngamarihire mathire kairitu kau gakwa riria gokite kana gahithitwo kwa arata acio angiao na nimekutana na kijana wenu na amekula mahali fulani si ukimbie waambie mama yako mwana ucio agicoka thukuru ri ena thayo mwana ucio riria itura ri ena thayo akenaga riria ekwene uguo riria ni nditanagio nyina wa Mwangi kana nyina wa Gitau nyonanagiririo nyina wa guruki riria kuona ciana guku barabara-ini ti ciothe igurukaga na njira ya ati ni murimu wa manyitire ni maundu riria kuona mutumia arutite nguo akaigirira mutwe ni tha cia Ngai cinyitiriire ni hetukire maundu maruo yo first born ri hana atia we ni arikabire samwa ucio ni arikabite tondu ndagitari uria munduragira ri nyamwika nginya counseling ucio ni amuturite wega uyu wa keri riu tha icio wa keri niwe mwihire tondu ucio wa mbere ona ngitirwo kibarua ni athiaga uyu wa keri riu uyu niwe riu uyu riu niwe kuite ni guthii kibarua no ndari sawa kindu kingi mageragira uyu mwamuhe wira mumenyere ndakae kunyitwo ni ngoma amwitie mbeca ciao ithaa ritari ikinyu uguo ciana ciakwa ciina bara ya murimu uriku kumenwo ndangiuria wira wa mukawa we ndangithie mukawa-ini tha ici angigicina andu norona ndangihokerwo riko angithie wira-ini wa mahiga na ni koroga-ini angigitemana na iciko ndona ni hinda riruo ati handu ha gukenerera ciana handu ha guciara ciana witwo nyina wa ciana witwo nyina wa ritwa riria riagirire riria waheire mwana uretwo nyina wa muguruki uria mutumia ni uria ciana ciake igurukaga ciana iria icenjanagia uyu wahona uyu akarwara na tigo guo nginya ni mari ngumo Kabati ndungijetha muno itura ria Kabati ndungijetha ukiaurie mwana mutumia uria ciana ciake igurukaga icenjanagia ni nie kionereria uthie mukawa-ini hena mwana ukurite irio agakuriha kari wang'ania nie ni ndiritwa ini wa Kabati ati nie ciana ciakwa ciarikia thukuru ona ni mararia makauga kairitu gakwa karikia cukuru hihi gekurora njira iyo
kuraga gutwika uguo kuraga gutwika uguo ino nginya ngikuririkana tondu ni ari hinya na wira waku ndungitwika wa tugumiri asa ndungitwika wa tu. I'm so sorry. Kaidi turuge ki? Ge form 3. Ge form 3. Na ni kuona mahitanaga makinya form 4 hau. Marikia. Hii ni uri wathie ona kwanyu kwa mamu wanyu kugeria undu uyu. Kana hii moya gondu kana they don't care. Mama ni tondu murigo rira wa ritu hari mundu ni akigeria na gwetha uteithio nginya kuri andu ao. He mama umwe warugamire na ni hindira mwana uyu wakwa akomire girigiri njuge ni mukurino oka ni ahoire na akiaria akiuga angikorwo hena handu mana hitiria ciana kana ni makahitiria hihi makuoro niyo maugaga hatiri handu mahusikanite na thina wa ciana ciakwa thina ni kuria ndahikite ana njira tumagare tumakore tumorie mendaga tena ciana ciakwa macirekererie to ni mani makihikanirie nie Sadra he undu mwe kwanza ukoragwo uri gutha hari nie ni ndingiaria na mundu kiuga mundu rume amenya wiki igiri akamenya story ciakwa na ciana ciakwa ri ikoragwo itarie hakage igutha ucio wanyitana nake ugukihurwo ni ciana ciake kotegwa koragwo na ciana guruki aya igutha riu baba wa ciana ri tondu ni akiugire ciana ni ikuona uri kuona meherie bicari wanageria kumuface kumuria atiri ikari uria waugire ajiraga we ndari na thina na ciana ciake tondu ni aciohorire na we ni ahikanirie ndagiukia hoere ciana riu na ni murefire ndititho wa ciana kada gutindirira ni mekwagira we oigaga ndari na thina na ciana ni ciumagare ndakire na ruo rwa kurera we ndari na ruo rwa kurera na augaga kaita ngiuga he kiugo huthireire tua ni ndakuire ajirire ndue ni yakuire ingikora kiibanga kiuria atia aya no akue uguo araria ingikora kiiba kuhoya akue ingikora kiiba ndikiuria atia uguo nie muturira wakwa ni ndawikireire kabati ndiri na wa guthikuria horo wa ciana ici ciakwa no ni hari na kiugo ndirakwira na ni hari no ndu ndirakwira ati ciana ici rira mathie macingata kugerera uyu wa mbere ni ndirona ati mathi mama ingata ciana ici kohoka mwana athiaga wega agiuka goke muguruki ndangithie wira handu athi no na ajokagirira muguruki no igwe mwana kio ni ageretie ni athomithitie cukuru akaguruka nekite catering ndina muteithia aguruka na aguruka biu na finally nigetha ciana ici cinjokerere mwana kio wakwa wa mbere no igwa orite nginya mwaka mugima itoi hari ari the first born na riumirira riumirire yamuonirie guthie kwao kwa baba wao athi atemangwo na hunduru nerwo guku tutikana muone ni kuri ene acoka oka ahona uyu wake ri no enda kwira araingatirwo date 27 January na we ndukuhika no we ahikanie no we ahikanie ndona hena kaundu keho ni urona na gutire mundu nginjuria tuikare nake ona gutire hindi ngoragwo ndina mundu ingigwa ati ni tondu kire omuni ona ndwikorwo na mundu sa ekunjigirira na ndina guruki taboririkane hau ha guruki niho hakuite uhoro ni ndi nyina wa guruki no Ngai witu ngahoya ni kabatu Ngai angijiguira tha ahonerie ciana ici ciakwa ruo ruru na kimene giki kiehere riu nako kairitu arafu oiye kairitu muonanaga atia mwana waku mugaikara thiri mwire riu mwana wa muiritu hari maundu mari obati we muciari riu we haha kwa haha na mwana waku this is the time Sadra ni haritu no thire cukuru mwarimu wakwa mwana ucio wakwa kuri hindi agayanagwo ni arimu agathi kwa arimu na ndore arathie nari ni arakora kwa arimu okay ni handu haritu ni handu heruo no ni ngenaga atiriri ati anjokerera ndigwa ni acoka thukuru ta ciana iria ingi ati ni kiria ndwaraga ni kwanza guthomithagirio ni mwarimu mwene cukuru kairitu riu ni mwarimu ucio uthomithagiria na njoire mwana uyu niki mwana uyu ni mugi kindu kiria nderirwo ndugamage nakio
ndathire ngihana ndaunire wega thi heane mathina maria ndiragerera nigetha mwana ware kwa thome na arimu makigayana ati nio mari oyaga mwana uyu niwe kuinuka nake gwake uyu niwe kuinuka nake gwake ni kiria ndwaraga no shopping ni muciaga na mwana uyu ici safe tondu once lay ona utigite mwana gwa sister aku twana igwe yundu na ndiriga ari mwacio ni egana ni marutite wira munene aikoni ari mwegana ni mekuhota kugitira mwana uyu tari wao. Is the girl safe? Ni mwata guciana mwana waku tondu mundu wona mwana waku ni ari kuhea tutu maundu ni ageragira mam ndiri mucie ndikoragwo mucie but de sawa kana ndiri sawa ni ageragira ni ageragira no akauga kabaku kwene kuri guku kwao provided ni aragithoma no hindi no kurari tariki 30 tondu niguo kwari na clinic day ya guthi kumona anjirire ndimuhoere muno hena maundu aragerera na ni maundu maritu ni aririre kiriro thimu-ini kira nginya umuthi itari ndiramenya niki giki kiramugia no max ciake ciatumwo ni ndonire no karageria hau ni ndakenirio ni max cia kuona angikorwo thukuru wa thukuru ni mwega but kwina mari aragerera uguo ndire no ringihota kuona na angikorwo ni aragerera ri nduri ndungihota gwika ndire ndungihota gwika umurute uruini ucio ngwirira ha nyumba ni single nao anake ni agima na anake ni agima anake ndingithi ndimakomborere nyumba single no ri na anake matire sawa na matire sawa uracenjeria guo kuu njenjagiria bafu ni thiaga bafu ndihariirie utuku ngomaga ndigitirite ni gwikira no gwiki ati ngomaga ta mundu urathie wira kai tondu ndia na happen ndakuru tondu ndio kana hari undu ngihanika no ngai witu ndari record ucio kinyanire na ndugukinyanira ona kwa nario aikaraga atia na ngurukia ciake nyumba ciana cianyu iga ciari cigana aya wareraga tondu tuigana twa mumwanyu thutha wakwa ni atatu nari na anake hena anake ti mwana ki unguteithiriria ciana ici matikarite wega tondu coco uyu ri ndwarire ararwarire tondu no marorega situation kau mone you are not safe hatire mundu ngirugama nanie hatire wa kurugama nanie tondu brother yakwa ijokete ikaraga Jabini hari tangikwira hari ikaraga no ni njiguaga ni onagwo sister yakwa ikaraga Githurai aciara ciana acinukagia gwa cucu uria ni wega kuria kwina atumia brother cia mamu ni mamaroraga uria mamaroraga bata tuigue ciana cia sister yakwa ci muoyo brother yakwa ahetwo wikaro o hau girigiri tondu cucu marendirie mugunda marendia wothe na hatiri handu ithui tungiinuka twake ithui ciana cia mami witu tutiri hari ithui tungiinuka twake uguo ithui ciana citu tondu mundu ni akimenyaga atiriri ni gwaikarire but na ciana cia my daughter ri ni ciana cia ihindi kimaheo ha gwaka kana ukaguthecereria kanyumba hatiri handu mahetwo na ndingitigira ngiuga uguo tondu no kugie na mama omwe nginji ndorera ndingimaka ngiuga uguo hatiri handu ithui tungiinuka tuge haria niho haitu yani tuge hatiri na wendo wa family okuma haria kiambiriria sadina no gwede tuinuke gwitu kwa guka wirorere kamucemanio ga gwitu ithui ciana iria tuciaritwo ni mami witu wakuiria agitutiga wone tutire no turo ona itakwirite ni uguthoma umenye ithui tutire na handu ha guikara ati ona thina uyu wa ciana ici ciakwa ndingiona hari ngiitwara ni wacio ni ithe ni marathire ni maramaingatire tondu we ni ahikanirie wa ithe ri mugunda ni munene ndakihe ciana gwaka kamugunda ndarimaga tondu ena ciana ingi cia na ni kamugunda ndarimaga ni ta buroti ni ta gakuota ni kuria Murang'a njigua gwitu migunda oro uguo na kuo gwitu no akigua na gukire oro uguo ri ndungiakambuka mwana waku anyway andu ni mageragira maundu maritu meri no anga makwa ri na nakia yakwa ri umiriria neno nikiritago umiriria cio na ndona nginya tawarikia warikia ni ndarikia ndikwenda kuga undu ungi ciana ciaku no he ciaga irio tondu ani andu agima ni ndimaheaga huragira andu nguo
mwanake ni guketie irio ati mama hakuna food kwa sarwaga ni ndirenda kurora kaundu kau hau ha irio niho hehire mwana uyu kira rucini athiaga kurura athiriirio rure mutino munene kwanza ni ati nyumba ni utiga wahinga ndigaga ndahinga na ndina cabi ciakwa haha kwasa riu ucio ngi ni kumuhingiriria tumuhingiriirie ona tungithio tukumukora nyumba ucio ngi ni kumuhingiriria ndimuhingiriirie tondu mangithi makorane ni mekana ngero matongiuma haha tuthie gwakwa ni kumuhingiriria ndimuhingiriirie na ni mwanake mugima nwanyita wena guoya wate ni akuma kana niki wamuhingiriria okay o ndamuhingiriria ni tondu uyu onoka amukore bara dina kwira ati ndagitari ria wathondekeire uyu mukuru ri ni anyonetie dawa uria njagirwo ni kuhe uyu tondu no mathia kuona urigiti tondu ndikire no hoti wa gucokia uyu girigiri ni anyonetie githimi gia kumuhe akomaga na kumuhe dawa na we ndangihota kwirorera ndiranyua dawa thaa ici ndiciikiraga irio-ini ndicihuraga igatuika mututu ngacitiriria irio-ini ndakone tondu ndangitikira gucihuthira no nginya ngiruga either ni ucuru wa mutu wa white ndiciikire nigetha nyue na ndimuhe wi muhoru nigetha augithie nguku akiuga arikie kunyua agakoma gwakwa gukomagwo na design iyo wathie wira ri ni thia wira o rucini ndire haria njuga no ni kibarua ringi onako ni nguo kuhura icio no na kundu gutatu utigire mwanake ucio nyumba uyu okiraga thinaca nona haria toro wathirira kana ni 11 onake ongere ucio sawa wa muhingurira first born athie tu no ndui kuri athie anyita that means that is ndangethie nyumba ati gukinywa gacai kana anything kuria ari kwa waini woka bani akora kuburi ni uguo aya uyu wi nyumba ina kioro aca egwika atia riu ni kumiriria nginya njoke ni kumiriria akwa ni kioro kinene eguthio ku aihi ni akumiriria ndangiumiriria kuri gutangiumiririo ni tuge yes ndikionaga wira ucio gwatha ici njuge mawira maria ndonaga ati mau magutuika ati ni nguma ha nginya thaa 7 thaa 8 gutire ni wira na ni gweterera ukoragwo ari matanya no ni na wiki ona itonete njikaraga matanya manake ucio riu ena how old is the guy no 1999 uratiga nyumba uyu second born uyu second born 1999 24 years na kio uyu ngi ni wa 2021 ni wa 21 nake na miaka igana 25 uyu watu ule mukuru ni wa 1999 ucio ni 24 kura kageke na 23 ara 23 uyu second born ni mwihire ni mwihire manake ucio kimutiga nyumba yani ni muguruki wa biu na ndaramenya kana mamu kwa nini ananifungia nyumba na ni ngwirire ni ndi dawa iria ndimuheaga agakoma nigetha ngoro ndacoka ni kwira ni kuri aranjiheire ciuma hau ahuhiuhie haria gukirira arire ni uguo mwana ucio ndari sawa erori ni muraigwa rugano ruru ria rurathi ta situation iyo ni mwana waku hi no na mwana wa ngirigitwo hi no aone no agire angikorwo yungi ni agirite na ndakwira uyu athie kahinda ka miaka 3 na murimu uyu uyu nake riri ni rita ria keri na ririo wasi riri ni wasi utuika riria tondu riria arwarire nona ni aguthirwo ni ngari na agithie thibitari na akihona gitirifu kiega imagine na hona akiandikwo kwa iria Brookside na aruta kahinda ka miaka 2 riu kindwari giki kiramukorereire hindi no ya maandamano ni hwara arwarire nginya ndagika-ini ino andu itu ni kuri maundu makoo marituhagira micii tondu ndungimenya atiriri kiumo kia undu uyu mari ndi imagine ono ko ni mwana umwe ma ung'ang'ane nake ona ko mwana ucio wathomithia nginya kindergarten ni kuritu thomithie mwana ung'ang'ane mwana ucio ndari handu wa muciarire ukiro ndari na wathe no hagakinya handu atiriria akinyirira guguteithia ndiracoka hau mwana ucio akahana ati nginya thaa ici mwana kio cie nyumba kika ni tuguthie ku ni mahinda mangitutikiria tonia hindi ndirari kuona no undu ucio ti mwega hi gitumi giaku ukire ha nigetha umiririo
andu hakinyaga ugakinya ukonania ni urenda kumiririo na haha turi andu aingi gitumi giaku kinene gia kwenda guciana umiriria show aja nduri wagaya na rugano ruru na channel wengi niki hihi gitumi kia njuke haha ni ndiruturure nigetha ruo ruru rundiaga ndi wika ndirugayane na andu mamenye andu ni mageragira mamenye andu ni makoragwo na ruo hihi he muhoi Ngai wi hau ungihoera ruo ruria ndina ruo ruthire ni rwageria guthi kwa kuhoerwo no andu ni mathia ringi riria kweha ri ni kora mundu nginya ni araingirana na andu maramwira he mundu hoyanagira hana nginya ugekora ni uingiranire na kundu kungi tu tondu ni urenda mwana waku ahone ri ugakora ni uingirire kundu kungi ona utaretikia ina ri hakinya hau tondu weri wagiriru urenda mwana ti no ngiruingira guko ituingire karima gaka ni tuingire twithecererie haha ingira ni ukumirira haria kirero giaku ni kia mwana ni urwe kora hau ndie kuria guothe kuhoyagirwo itathiete ni thiete biu kundu itathiete no kwa Ezekiel ni thiete biu makanitha-ini kana ona kundu kungi makanitha-ini muno ni thiete Jesus wina nigetha ciana ici ciakwa cioneke uguo cirorite ndathire Jesus wina ona korwo ndire ndagikinya kuonwo ni andu no kundanathie ni thiete Heaven's Gate ku ni thiete na ngateithika onjiriria ndeithikite tondu ni thiaga ngona ni hagia no horeri na ngahota guikara na ngahota gwitiria njuge nie kiria kinyitirire ni mahoya nie kiria kihaturite ni mahoya bara ndimiruite kiugo mahoya na ngicoka ngimenya thiri njega no mahoya kuna maru ni nyunite maru o kuigana na nikio ndirabatara guteithiririo nikio njukite hari we nigetha ndiruturure hangikorwo hena muhoi Ngai tondu hatiagite athaithanirire nigetha undu uyu ndiucomoke at least ciana ici ciakwa cietirie na ihote kurugama na ihote gwitiria na ihote kugia na micii yao muciari areraga mwana eteithie ona muno ndakamuteithie tondu Ngai wakwa no korwo no kena njira ingi tawe eteithie ndagana kugia yes kuri uguo ndiraikara na ciana ici ati irakoma hau Sandra no onire hindi o wokite marakoma thi tondu nginya indo nyumba tigite maria igirira ti mukondoro marakoma hau thi wow it's a very bad situation anyway aho Ngai mekuona njugaga gutiagite ina 100 gutiagite 1%. Ona cio kanitha cia thikũ ici andu ni metukanirie. Na njugaga uguo tondu nie ni nguriire kanitha. Ana ngithiete makanitha o kadhaa. Ugekora it's maybe hena 1% of pastors aria mahoyaga na manaroho na aria moe ni kuri hinya wa Ngai. Toto nginya wike sarakasi nigetha andu mone ati kwina hinya ura move ku ni kuri o metikitie Ngai no munyitire mutumia ona mahoya te mutumia ona mani haritu ndeike iratu-ini ciake ngona ni haritu aka we ndungata ya Ngai nama ndungata ya Ngai ti aria gwetia mihothi wingi maigaga ni magongona makwanyu magongona marutirwo hana uruta igongona nigetha ciana ciaku ciagire njugaga na ngauga kaingi ati igongona riria riekirwo ni Christ on the cross was enough ndio witikio wa Mary ndio kana witikio ati igongona riria Christ arutire mutharabaini niria iganire gutire igongona ringi hihi we ndungata ya Ngai witikitie o uguo ati munginyitanira na Mary umunyitirire na mahoya nigetha ciana ici ciake ituike cia gwiteithia ni haritu aikorwo wi hau hihi na hihi Mary no wende uteithio hihi wa ciana ici kurigitwo na nikio nguririe kiugo kia riri ni uteithio riku hihi ungienda guteithiririo mahoya number 1 na ni ndakena muno tondu wanjira we wi muhoi niguo na tiga ni mahoya maku na hihi ndungiri na ciana icio niguo tondu wanjira he umwe wiriga kuthwo ni ngari hihi ni ungirucite ciana ciaku but you have stood on the gap
no kahota ko at least ni ona mundu angikuona uguo atangikiuga ni ugereire maundu macio mundu thaa ici angikuona uguo no ihe mwanake wa 22 years uhingiirwo nyumba nyumba ma na ngakorwo ngeragira ihinda iritu tondu nginya uri ungi ndui kuri ari ndui kana thire kuri irio ciero wanjie kuharwo mathire tondu ndari sawa medication ya ciana ici thiaga atia he ihinda riria uheagwo appointment cia gutwara anake aya thibitari no na ndaheo ri ugakora riria maigua ta mahona ri makora o makaigua tumepona mam na tutatizo makora kandi ya uyu wa keri ri ndinayo ingiona mundu ungindeithiria atike ni akwenda guthie kuona fairo yake na amunjokerie kuo ndinayo no fairo yake agi nyona tu mundu kundeithia tondu hindi yo ndamutwara ni ndaremirwo ni kumurihira thire wa thibitari wari 42 ni ndagereire ndinarikana ngwire uke na fairo icio ni tukugera producer no tugere ndina kandi tukuona tuona mathaa kandi yake ndinayo iyo ithia ikagucia fairo yake ndinayo uyu ngi ndimuthondekithagiria guko uyu tuge ni ahonangaga na ihenya uyu esawa uyu wa mbere uyu wa mbere uyu maundu make mothe thibitari haria turagirwo ungithio gweririo fairo ciake ciothe ni ukuona tondu no nambaniririo nake kuma 2019 na aratiganirwo nake 2024 mweri-ini wa kenda about 6 years now nona thini wa miaka iyo yothe he ndagitari uria umuturite na ni ukite wega uyu wa keri riu niwe ucio riu noigua riu ndi muico na ndiri no hoti wa kumucokia kundu kuriku ndiri no hoti wa kumucokia kuria no ndagitari ni andeithagia niwe uheaga dawa iriku ici ndimuheaga akanyoni uria ngumuhe nigetha tugie na kuhorera tondu ta njira rira mundu ta uyu gugwikira kanua gaguikia kanua ri ono mwanake wa kuruma uguo oi ndenda warie na kamera iria njuga ati kamera ino turi andu aingi na ni kuri andu othe to nginya ukorwo na mbeca nigetha ukorwo no uteithiririe mutumia ta uyu ukorwo na kindu kinini but wina ngoro ya guteithia nyine njugaga uguo twina andu aingi very rich but kuneana ni ukoragwo he thina na bond tugire ni mahoya to mahoya ni mamuvaga mountains ko he ndungata ya Ngai no amia ndwitukanetie we ndungata ya Ngai ndwitukanetie rogama na mutumia ukimahoya na batu hena urigitani wa nakia yake woi na rikara koro umwe tu no arikabe biu woi ona no ahote guteithiriria mamu wao magitungata mwanake uyu ungi but we hope for the best we hope anake yake nimekuhona in fact twaria nawe Mary by the way urajire ndaigua ta ndahona na ndunjui ani no ngurugama nawe na mahoya because I believe ni kuri hinya wa Ngai na Ngai ndarakurehire channel ate umie uguo ndukuma uguo kugo wari na mundu ihari o haria hothe uri thi ciana nja guku Kenya ona ko ni kundu gicagi-ini uri no ukorwo wi gicagi-ini na wina ngoro ya guteithia atiri ni ngugurira mwana ucio dawa ungienda na gukinya kuu kwa Mary weyonere undu ucio weyonere twagia na time na my producer no tuthie not to thie tuona time we hope you get the time akoro na ngoro ya guteithia tu aria na andu aya inye mwe hau ndimwite arata ndimwite aciari ndimwite brother ciakwa na sister ciakwa no ndimwihoe uria thaithaga Ngai athaithanirire iguru ria ciana ici ciakwa uria wina uhoti angindeithia ndware mwana ucio wakwa rihabu andwarire tu nigetha nake acokererea meciria make wega tondu no ngene ngiona ciana icio ciakwa riria njikarite thi nacio ndiracikara ndina guoya ndiraikara tari ciana ciakwa ndina cio tondu muthi njikaraga nao tari thu ciakwa njikaraga hindi yothe ngimaiguira guoya tondu ndiyo ni uriku ngiarahuka njarahukire na njira njuru ndamwihoya uria ngihota tu kundeithia nigetha ciana ici ciakwa ihone ndamwihoya tu mutuike akurugama nanie na mundu wi hau angikorwo ari na wira ndire wira no ndihoe ahe wira nigetha hote gutungata kairitu kau gakwa ni mwaigua kairitu kau gakwa gaikaraga na arimu kana gakoyo ni aratako magathi guikara nako nginya hinda ria gucoka thukuru tondu gatingiuka guku ni brother icio ciakwa uria ihana ndamwihoya
ndamuthaitha rugama inani nigetha nyone ciana ciakwa igicoka muoyo ringi. Uyu ni muciari no araikara ehugite thiini wa nyumba ni undu wa anake aya. Andu a rehab mwiko mungirutira turi ona mwambe mwehererie mutumia uyu ciana no muhurire thimu. I think tuna accountability no twike tuna wigiririku wa kuigana ati tuone ciana ici at least ni ciathie rehab, ciambe irikabe, ciambe itethererio kimeciria, macoke raini. Ni ngumurio nani na njira ya gitio no munjarie na no mucarie mutumia uyu. Tutingirorera maundu riria magithukire ati riria ugwati wikikire thiini wa nyumba ya mutumia ati niguo andu maro ni andu kuri andu metagirira undu wikike nigetha maihure hau. Reke twihike na niyo na ndi sadi nikugeria haria nguhota na nikio tukire. He undu ingienda kuga kana gu clarify. Ni tukoretwo tugika ng'ano na mundu agoka channel ino ya Umiriria Show, timu yakwa ni nene na mundu hi agathie na agateithika no ni ndinamenya na agacoka ngamwona channel ingi ringi ni ateithikire onokorwo ina ciana ithatu no werwo mwana umwe no ateithirio mwana umwe ri ndugithie ndigukugiria guthie channel ingi but ndugithie uge ndathire hana ngiteithika onokorwo ndukugweta channel na riu ri haria ndigaririire ni haha ni beta tondu nginya kairitu kau gakwa nona no anjitikire gokage nigetha ngaka tondu ona mairitu we na ngigiuka guku kana gaka ngikiarie ri ithe twakinyitwo ni anake aya ni murona ugwati iyi ni murona ugwati. Koguo ri ngwenda gu clarify atiriri twina wigiririku ati no nyende gutuika ndi accountable. Unjarie na namba yakwa 0728 753 494 aikoro he uteithio wothe ungienda guteithia Mary. Nenda ko teithiriria kairitu gaka gake gakorwo ke in safe hands. Ndikuga atire safe tondu kena arimu, ndikuga ati gatire safe but ungienda na kumuteithiriria mwana uyu athome na arikie. Nona anake aya andu a rehab ni ndamwita moke in urira inamba yo 0728 753 494 nigetha atiriri ngerie kufuatirira undu uyu Mary angiteithika ri ona ndi haria ona ndamwona channel ini ingi niguo at least I played my part. Uteithio wothe ungienda ri ndukinjire ni to nginya undumire mbeca ni njugaga to nginya but undumire mbeca icio ni ikinyite moko-ini mega gukwagirira. Amen. Na ngukwira ati nukire haria hagirire na Ngai ni Ngai wa ihinda ringi. Njugaga na ngacokera na ngauga ati Ngai ndageragia mundu na igeria ategutorania. Ngai ura kwaheire hinya wa kurera ciana ici gakinya haria cikinyite niguo Ngai ucio nawe wina hinya wa kuga ciana ciaku ni igucokereria. Amen. Ukonda ino ni gikeno gikihana ati ukiona mwana waku akureheire gacukari ni gikeno kihana ati mwana waku agikuhurira thimu gukuria atiriri mamu uko sawa ni ndiroka thiguku ni gikeno kia muciari niguo na undu ucio ni ukuhanika. Amen. Tondu haturia twindungata nyingi cia Ngai cie haha ndaigane hatiagite 2% kana 1% mekurugama nawe ona megukuhurira thimu makuria Mary ni gukwagira twitikie Ngai ni gukwagira twitikie Ngai ino tusonge tukisonga niguo na Ngai niwe tu uhotaga maundu mothe niguo no njoke haha na ndage ona gwika undu munene but Ngai ni kihoti na hatiri undu uremaga Ngai uguo twendere gwitikia Ngai na ngona hau no twakinyia muthia wa tabarira ya muthenya wa umuthi endera gu subscribe rugano ruru weruta na ruate na itana hinga na ni uheanire nginya namba yaku no ende kwariria andu a muthuri no ende kwariria baba wa ciana hihi no ende kwariria ona andu anyu eke ngwe ndikakume kamweke kau kana hihi yoke reke njiganire tondu muturire wakwa ndauhothire kuri andu aya ngiri tondu kuma haria o haria ndikairitu ni tandu ananja marugamaga nani ri ke muturire wakwa ndiuhothe kuri cokia ngatho kuri arimu acio mukinyitirie kairitu gaku icio ngatho cokia we unjoyagira kairitu kau gakwa Patricia Njeri ndacokia ngatho ni undu oguo rugamaga nako ndacokia ngatho we mwarimu rugamaga na kairitu kau gakwa gukarihira cukuru Ngai wa muoyo akurathime ona inyuĩ tũirĩtu tũu muoyaga kairitu kau gakwa mugathi nako kwanyu na aciari anyu magakamũkĩra
ngakorwo ndirĩ na kĩndũ gĩa gũkahe na mũciari waku akarũgama agakagũrĩra kĩrĩa nĩ itanahota gũkagũrĩra. Ngai wa muoyo aromũrathima, Ngai wa muoyo aromwenda. Ona inyuĩ mũrũgamaga nani mũheaga cibarũa, inyuĩ njamanagia na inyuĩ mũkanjĩra ngĩe na gũkirĩrĩria atĩ ciana ciakwa nĩ ikũhona, Ngai aromũrathima. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ. Patricia harĩa ũrĩ, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kairĩtu kau. Nĩ ũrageria ũngĩteithia mũtumia ũyũ kũmwoya kairĩtu kau na gũikara nako ona gũkahe irio, ngatho nyingĩ. Koguo hau nĩho twakinya mũthia. Nginya rĩu na mũthenya ũcio ũngĩ, we are out. Bye bye.